Stephen Kuria na Jane Wangari kuma itura ria Kario Gatũndũ ya rũgongo mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ thĩna mũnene wa ndwari itiganĩte, mũrigo mũritũ wa kũrũgamĩrĩra ũrigiti wao ũkĩoneka kũmathinĩkania. Kuria na ũrĩa nĩ ithe wa ciana 5 agũire kuma mũtĩ-inĩ agĩtua makorobia mĩaka 8 mĩthiru na kunĩka mũnyiginyigi. Mũtino ũrĩa watuĩkire kĩambĩrĩria kĩa mathĩna make amu akoretwo na cuma mũgongo, ũmũthĩ akĩremwo nĩ kwĩĩkĩra ũndũ ona ũmwe, ciana ciake na mũtumia igĩcũngĩrĩria gũikara ikĩmũgarũraga gĩtanda-inĩ. Ruo rũnene rwa ironda ici mũgongo-inĩ wa Kuria rũthiĩte na mbere na kwagithia bamĩrĩ ĩno toro, o mũthenya makĩhũthĩra makĩria ma ciringi 800 kwandĩka ndagĩtarĩ wa kũmuoha werũ, mwĩhoko wao arĩ Kuria nĩ akarũgama rĩngĩ na kwĩrutĩra wĩra. Korofia ovakando nilianguka kwa boti, spinal cord ikavunjika. Famĩrĩ ĩno ĩtarĩirie atĩ Kuria nĩ akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte, nditiri ĩkoretwo ĩkĩmacũngĩrĩria kwendia indo ciao ciothe kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya ũrigiti, kwĩhĩrĩria kwa ndwari ya Kuria gũkĩoneka kũmatindĩkĩrĩria kona-inĩ. Ameshaenda hospitali kama Gatũndũ, Murang'a, Kijabi, alafu akaenda Kenyatta, alitibiwa na sisi tukakosa pesa ya kulipa, kwa maana aliambiwa lazima awekwe chuma ndio apate kukalia hiyo kiti ya wheelchair. Mũtumia wa Kuria ũrĩa ũkoretwo agĩtungata mũthuri wake akĩamũkĩra ndũmĩrĩri ya kũmakania makĩria thutha wa kwĩrĩkana ena mũrimũ wa kansa, thutha wa ũimbo kuoneka ngingo-inĩ yake, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ihoru inene mũciĩ-inĩ ũyũ. Sasa mimi nikiwa tunaenda tu hivyo nikashikwa na ugonjwa, nikaenda Igegania, nikatumwa Thika, nikapigwa picha. Kutoka hapo nimepigwa picha nyingi, mara ya mwisho ikasema ni kansa niko nayo. Ona gũtuĩka andũ itũra nĩ makoretwo makinyitanĩra na famĩrĩ ĩno harĩ kũmahe gĩa kũrĩa, nditi nene ya gwetha ũrigiti wa ndwari ici yongereire mathĩna ma famĩrĩ ĩno na njĩra nene, rĩu magĩkaĩra andũ a wendi mwega kũmakua tha. Kwa maana nimeenda hata Kenyatta, Mpisha na Rifaro hiyo. Sasa wakaniambia lazima niwe na pesa nitibiwe. Sasa sina pesa, naomba tu watu wa huruma watusaidie, kwa maana sisi hatuna pesa, tumeuza vitu vyote, ng'ombe hatuna, kuku hatuna, sisi tumekaa tu hivyo. Ũngĩenda kũnyitanĩra na famĩrĩ ĩno na njĩra o yothe, hũra thimũ 0717 44 288 waranĩrie na Jane Wangari ũrĩa nĩ mũtumia wa Kuria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kariũa, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.